Nĩ mũthenya wa Kiumia no mirango kanitha-inĩ ũyũ wa AIPCA parish ya Cuui thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathioya kaunti ya Murang'a nĩ mĩhinge. Arumiriri maroneka matarĩ na ihenya rĩa kwambĩrĩria igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Kuringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kanitha ũyũ, thĩna ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ Ndugamano gatagati ka muthikabu Julius Njoroge na Fredrick Wang'ombe. Ingĩthi wa atongoria itikinyagira nyeki. Kwa hivyo rĩu tũgakĩona atĩrĩrĩ, mahinda marĩa andũ arĩa erĩ marakararania, Bishop Wang'ombe na Bishop Njoroge, ithuĩ nĩ tũrakorwo na ihinda iritũ mũno rĩa kuona kanitha witũ twanyamarĩkire mũno. Thutha wa kũgĩa na gĩikaro, arũmĩrĩri a kanitha ũyũ nĩ maugĩte mekũrũmĩrĩra muthikabu Wang'ombe, makiuga nĩwe ũrĩ na taitũ ya mũgũnda wa kanitha ũyũ na kwoguo matingiumagara matige indo ciao. Na nĩguo ithuĩ andũ a AIPCA Cuui tũratuire na itua rĩmwe atĩ tũkũrũmĩrĩra Wang'ombe kũrĩa indo citũ irĩ. Ithuĩ tũrĩ a Wang'ombe. Korwo nĩ matweherere, kanitha witũ no tũthiĩ na mbere na mathomo maitũ. Rĩu nĩ merũmĩte keni na kuga matikũhingũra mũrango kũrĩ mũtungatĩri o wothe ũtarĩ na kĩrathimo gĩa gũtungata kanitha-inĩ wao kuma kũrĩ muthikabu Wang'ombe. Thutha wa mirango kũhingwo kwa ihinda rĩtanyihĩire mathaa matatũ, arũmĩrĩri aya nĩ macokire matabania igongona magĩtongorio nĩ mũtungatĩri Mwena ũrĩa ũgũtũmĩtwo nĩ muthikabu Wang'ombe. Marũa maya mandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, atĩ ũmũthĩ niĩ nĩ ndamũkĩra Pastor Mwena atũmĩtwo nĩ kĩgongona kĩa AIPCA headquarter Bahati, akorwo arĩ pastor wa kanitha ũyũ, niĩ ta chairman ndĩmwamũkĩra. No hihi nĩkĩ kĩratũma kanitha ũyũ ũgucanĩrio nĩ atongoria matiganĩte? Rĩrĩa tũrahũranĩrwo mũno, ĩno nĩ parish ya Cuui, na nĩ kiugo mbeca tũtoko ti mbeca irarũgĩrwo rĩ, bandĩ tũrehere bara ya mũthemba. Na kĩhonia nĩ kĩrĩkũ nĩguo kweheria thoni iria ikoretwo ikiumĩra mahinda kwa mahinda kanitha-inĩ ũyũ? Rĩrĩa marĩikara thĩ maranĩrie macira mauge kiugo kĩmwe kanitha ũtuĩke ũmwe rĩ, sisi tutawafuata. Arũmĩrĩri a kanitha ũyũ rĩu nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ atongoria ao kũgĩa na gĩikaro nĩguo kũiguithanĩria na kũnina njatũkano iria ikoretwo ho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.